Squad ya athaki 23 irigirirwo kwambika kambi ya meharĩria mweri 7 mweri wa 10. Rĩrĩ Harambee Stars marambĩrĩria ngucanio ciao cia kĩũrata mbere ya itaitano cia AFCON 2021 qualifiers. Gũkĩrĩ ũguo mũthaki na mũgwĩmi wa bao Ayub Timbe masika wa kĩrabu kĩa Beijing Rain bũrũri-inĩ wa China ndakoneka kumana na ngucanio ya bata ya ligi yake gũkorwo gĩthakwo mũthĩ wa mweri 13 mweri wa 10 rĩrĩa Harambee Stars matanyĩtwo gũthaka na Mozambique ngucanio ya kĩũrata. Kũngĩna kuo mbĩtĩka cia aruti a wĩra a mbunge cia makaunti nĩrĩrahũrirwo mwaki mũthĩ wa ira nĩ ithire na mbere kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mũciĩ-inĩ wa Eldoret ũmũthĩ. Mbio hazikuwa rahisi hivyo, zimeandaliwa vilivyo na sisi tunajua watu wa sehemu hii ni watu wamezoea mbio ndefu, lakini hata sisi Tana River tuliwaambia hamtaenda hivyo hivyo, tutawatoa jasho. Mbĩtĩka ici ihũthĩkaga harĩ wonania wa ũndũire wa makaunti na mithako ya mahenya na mũbira kĩhũthĩka ta njĩra ya kũiga mĩĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Najua kupitia michezo tunaunganisha taifa, tunaleta ile cohesion, tunaleta ile amani na pia tunachanganyisha cultures tofauti ile tuelewane, tujue sisi ni kama familia moja. Grifotera methe ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.